tie ngoro igĩrĩ ithatũ. I'm an actress, I'm a commercial model, I'm a video vixen. Nĩ ndeithagia ngũkũ cia nyama tondũ Are you happy? Are you happy to be here? So, before njuge ũrĩa ndaingĩrire court, I'm an orphan. Mamu witũ apacire ndĩ kana ka mĩeri ĩna, not mĩeri, 4 years. I struggled with my shows. Ingĩgakinya rĩu nĩ kwĩmenya. Niĩ kahũa nĩ nduĩte. No nĩ wathiĩ mbũri. Nĩ mũĩ mbũri nĩ ndũu. Kamũtuĩka-inĩ mũrĩa Nairobi. Mũrĩa Nairobi. Mũtinjarĩrĩka njigare thĩ mũrĩa Nairobi. Oh, Aki, you. Oh my God. So I struggled. Ndarĩkia cukuru ngĩkora nĩ ndahika ĩtagwo early marriage. But it wasn't successful. Nĩ gwathire ũrĩa gwathire. That was like 6 years ago. Mwasikira. That was like 6 years ago. Na nĩ ndendete mũno gũkorwo TV-inĩ. No ndirikane hĩndĩ ĩyo I struggled in my marriage. I struggled sana. Ũngĩenda kuona story ĩyo ĩkwa Mũkĩa na ĩkwa Jeff Kuria. I struggled. Na niĩ njĩraga mũndũ ũngĩona handũ ũrĩ wone no ũkue, just go. Marriage it's not an achievement na ti mũico wa maũndũ. Na ti atĩ rĩu tondũ wĩ hau rĩu tondũ nĩ wahika nĩ watuĩka housewife. No ti, that's your life. To girls, kwĩna maisha. Tondũ maita maingĩ ũkoraga watu wanaolewa, mũthuri maisha make magathiĩ na mbere, but you as a girl, ũgakorwo nĩ wakinya gũtirĩ na ũndũ ũngĩ, you are just there. So for me, I was just there. Na ile ya what will people say? I struggled after ndarĩkia cukuru 2016, so si kitambo. Ni vitu tu zimekuja zikahappen na ihenya. Niĩ ngĩingĩra TV-inĩ gũtirĩ mũndũ wanyitire guoko. Nĩ ndenyitire. That means you can start anywhere. Maybe I used to inbox people, but wanalenga. Okay, inbox model. This is my 3rd year and I have seen God. I have truly seen God. Okay, inbox model kama unaweza nipea chance akadeo na nieki mtu ona reply na reply. But God came and I did it. Nijera model, start where you are. Use whatever you have. You have your phones. Tumia simu yako. Kenya tu uko nayo hotiaga mũndũ ũmwe kana ĩrĩme gũgwĩtĩkia. Me, I don't have much to give, but to girls, arĩa me haha, you feel like you wanna talk to a big sister, I'm here. You feel like nĩ ũrenda mũndũ ũcio wa gũkũnyita guoko, I'm here. Usiwahi ogopa kuni-inbox, usiwahi ogopa kuni-text, usiwahi ogopa anything. Because for me, I know the struggles, I know the pain. Sana ukiwa orphan, umetoka pale humble background, kuna mtu wa kukushika mkono, but there is always God. Before you do something, always pray for what you want. Toginya tuthie kanitha uturie maruhoero ni mundu. You can do that yourself. Pray, Ngai nĩ aiguaga. Ithe ti witũ ithuothe. True, si ndio? Si ni wetu sisi wote. Ũngĩthiĩ gwĩ baba nĩ tondũ nĩ baba itũ, tũragwo baba itũ ena kila kĩndũ. He's rich. So ukienda umwambie this is what I want. Ego kumaneke. Hata kunyima, si ndio? So do your part, jitume na Mungu atakubariki. If you want to talk to me, you inbox me, Josh Mission Edogo, kũndũ guothe na tutaongea more. Thank you so much. Tupigie makofi Moni ndio ni Josh Mission Edogo tu. Ni mwanzo mmoja kaondo. Before Castro Media akuje hapa ningependa tafadhali tumkaribishe the Pluto kwa sababu kuna mahali anataka. Wapi kelele ya Pluto wewe? Haya, karibu sana Mr. Pluto Tupige makofi tafadhali. Haya, karibu. Thank you. Namuri nyoda murega. Vepe. Kola. Moi event ya content creation leo kwa mbele ya kile ngoma kabia ndio. Tulikuwa tu field ndio ngoma kabia tano kwa kwemba ngoro tutikahe ni.
Yule mmoja kusaidia pesa nima. Na hiki ulia goragia ria kama ndio muhimu mengi. Hiki ulia ni muri tukigira mugika conference yake muri agona pia yake. Okay, ni agona pia yake sio. O hepi sikie mwe o bia sigaleti. Mungkin ndio ndio. Siga na hepi sikie mwe. Sisi. Okay. Regra automático mwe no koroma hena content creator mwero. Na ndo kona kale bote. Wani aigire YouTube. Agothe views million imwe cia mbere. Alafu na pesa cigukira ngiri kana. Niguo atiri haiguthia gatia. Torona munini aruta hipso gakinya million imwe. Ndo ngoro ko street ni to resi yete million imwe ndio million ya ngari. Usiyo na mahali. Una content yako ya views million imwe. Wale ngiri 60 pesa. Ndio kuja kitu. Nikiona gari lema ndani hapa. Wana dakika sikisa views milioni moja content yako. No ni kitu. Kenda ni kauri, ule hawatia. Hekero kitako CPM. CPM ni basi yoni yako ni Google AdSense. Not only about direct, broker kuni YouTube. Todowe content creator. Okoro ni tafante nirenda kwa advertise so ndio ndio haga YouTube ndio haga Google AdSense kwamwe. Leo Google AdSense ikare ya YouTube. Todo urahura platform ya YouTube kweka ki advertisement kwamwe. Google maikuni hatagi yemwe mabama makarega 45% hiyo ni ya YouTube. Siati kana sina. Tafadhali. Makamu takimori itago US withholding tax. Siati kana sina. 50. Sikigira feki ni Kenya ilikuiganaga. Ndio kwa ndo wewe fungua hiyo account, fungua ndo account ya ni kana mbele si. Ya YouTuber ndio ndio hiyo rosi. Hiyo account ndio ya wana hiyo. Ndio ya wana dola. Ndio ya wana shilingi ya Kenya. Ayo. Ati content creator, event creators. Ole maraki. The reason why I do my daughter can work malaria ona ino nere. Don't need to buy forex, eh? Don't know kali kiyo exchange rate 142. Tuweka analytical analysis na tukamenya tere. Leki merite ile tatuyo kali euro le gakora hivi tega kinyata 170. Tuyamu kuko na wale bori. Nduta ga euro ndo tureka ikara hiyo account ni euro kai boga ngikaruta. Yugana ni tore ngwana hali. Nani okora hata kuhudira pesa ile isio. No wana nego sukira sukari ukaruka pesa ile tu. Yugana ni tore ngwana. Na mimi simikina Kenya le. Ndio na convert rate hiyo ya ngoni fake. Kuko 50% ndio tigare za tamtata 3%. Roka ni kitu la Rwanda hata hiyo ndio fake yuko na kana na 8. Roka na kana kitu Rwanda 5 na Rwanda 4. Unless ni dola nyingine unaweza kufika negotiate. By the way negotiate by rate. Ili afike kama ni na dola nyingi. Ina dola 4. Huko kwa exchange yetu mahali na 5 na current ndio anatibu kama ni tena na 6.5. Ndio kwa redia. Na mambo sasa ikaleta hiyo nayo. Yana kwa dukagi, nyama yake kwa ya content creators ni megira content creation mako kama kwa kusaidia. Hii ndio encourage watu wako huko. Abilia na viloge. Kwema. Megira content creation ni ukoro kama tagira wake wa support ni uliko. Turukuona madama sio moja urafata ni ndio tuike monetize. Especially when you are beginning. Kau tu, tidak aku orang kau, orang yang mana. Kalau subscribe basi gini, mulai sebenarnya subscribe saja. Jadi kan ada Ramadan. Ramadan in the last 365 days. Kalau masih Ramadan itu, pikirlah guru kita, jika ada mau itu bangga ini. Mau orang cuma subscribe, nanti orang notification.
Koguo nĩ wega gũkorwo ũkĩruta biacara ĩsupport ĩno. Na rĩrĩa YouTube yaku ĩgacika atĩ nĩ kũherera biacara ĩrĩa ĩngĩ, mũndũ ti kũherera ĩheragĩra. Mũndũ ũngĩ wandĩkaga, YouTube nĩ yũraga. Rĩrĩa ũrĩa ũngĩ nĩ wahingire. Reke ngwĩre kĩu nĩkĩo niĩ nyonete gĩkĩ gĩa content creation. Nĩkwaria mbere ya Ngai ũngĩonania ona ngĩ-advertise kambuni. Wemenya ndĩna interest. Either nĩ yakwa kana ndĩciria mũgũnda. Nĩ kambuni ndarutĩra ciĩga cia mũgũnda. Nimeendelee kinya kunotikisia. Nĩwatũigua, kunotikisia wĩra wa Ngai. Ndikũgweta nĩ kambuni ĩrĩkũ tondũ ndarutĩra na kambuni ĩrĩkũ. No arora mbeca andũ aya mũkaiguana nao magĩkũrĩha mbia, ũkora no bathi maroga, no indo marongerera, no mbeca ciaku iria mena cio ciaku nĩ milioni cia mbia. Koguo no ũngĩga-present opportunity rĩ, na wĩ content creator na wĩna influence ĩyo rĩ, haba ũmũrie atĩrĩrĩ, he ũndũ ũngĩ tũngĩteithania tiga mũndĩhe mũndũ. Yaani ndekũra ta rĩu arĩa makoragwo kwa-inĩ na kameme tumia atoku mũndũ roja koraga mũkĩro mũhinye nyamũ ici cia betting cia gwĩkĩra gaciringi 50 ciringi 200 ũkoraga rĩrĩ nyamũ ĩyo difference ĩigĩtwo atĩ nĩ kameme kana coro kana inoro ĩkoragwo ya mũndũ ũcio ũragathĩrĩria na no ũtiga gũkĩrĩha kĩ ũtiga gũkĩrĩha kameme kana inoro. Koguo no ngĩone gwĩkĩra content creation no nginya wĩkĩre na ũũgĩ. No ũgĩ no nginya ũmenye atĩrĩrĩ he kambuni ya redio ĩragũrire wĩra wa furniture haha Wonjiri. Makanjĩra atĩ mahe ngiri 80 ndokage wĩra. No rũciinĩ nginya hwaĩ-inĩ mũrimũ makanengera ngiri 80. Tuwe hau customer aroka aragũra gĩtĩ gĩa ngiri 125 ehana igana tũraiguana. Mũndũ wamwĩra ngiri 80 nĩ nyingi rĩ, ndũĩ kuga wĩriu makana twarĩrie ma kamwe andũ ũkĩruta wĩra ũcio rĩ egũthiĩ kũrutwo nĩ mwĩtĩi. Igana tũraiguana. Kuona maita maingĩ no nginya ũmenye kũndaiga wothe. Nanyita rĩu niĩ tondũ mũndũ nĩekũrehera opportunity kuo rĩu nĩ ũgwĩcirĩtie. Rĩu nĩndĩramũonirie atĩrĩrĩ ũrĩa tũngĩka na opportunity yaku kĩarega rĩu nĩndĩramũendire kamũcara wena ũrĩa tũgwe na tweka ũguo gũteithĩka na njĩke atĩa na ndeithĩke. Koguo nĩ mũndũ kanahinge mĩrango tondũ nĩwona ndĩroka ũrĩa yagĩrĩire. Tũgĩcirikane he kaũndũ ũngĩka-ĩ mũrectify mwĩke no inyuothe mwĩke atĩa mũteithĩke twĩ hamwe. Another thing you could don't entirely depend on your brand. Niĩ mũndũ ngirire ũndũ nĩ mũthenya mwaka-inĩ makiuga ndĩ scammer. Ndĩrahũthagĩra obici imwe na mũrata wakwa wĩtagwo Muteti wĩkaga crypto. Akiuga ndarĩ rũciũ kambuni yakwa na nĩ maheni. Akiuga Flita na nĩ kambuni ya crypto nĩ yakwa na nĩ maheni tondũ kũhingũra kambuni ta ĩyo you require billions of money. Hĩndĩ ĩyo ndarutagĩra makambuni maingĩ wĩra Instagram very many. Na ngĩte 4 billion endorsements ciaheaga almost 4 million on a monthly basis. Look where the couple things are that they have needed in the world. Because I was the only brand ambassador. Don't go for it. Don't give up my program here. So to brand Yakunya Rokio, you make due diligence. And you guys remember I did other personal life you got going into depression. Come on, you can kind of brand. Yeah, depression Yaku. That's why I can never rely on my brand. What do you say? You let them go. I don't have to go as you get to you already. They can't take you. Makara, never know the material we can the mood apostle.
mũhe mũndũ thomaga taitũ no nathiaga kũrora kĩ no niĩ ũgakwenjera ngũheire ngumĩrĩri na kuma na ũru tondũ nĩ njũĩ karĩa ngereire na ũkiona rĩmwe mũndũ ona agĩthiĩ igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kiugo kũroga rĩ because they know what yani nĩ moĩ megũcaba handũ haigana atĩa igana nĩũranyita ingĩgecokererie njoke position ĩrĩa ndarĩ yanjĩrĩirie hakuhĩ mwaka mũgima. That is when you start liquidating assets. Reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta kũliquidate assets. Nĩguo ndĩrauga kwendia kĩndũ ta nyũmba kana kwendia kĩndũ ta mũgũnda nĩgetha wone mbeca cia kũhũra biacara. Rĩu no ũkore Rainbow yambĩrĩirie kwanĩrĩrwo thaa ici nĩ na ikari mĩaka ĩtatũ ĩtarĩ wa mũgũnda. Rĩngĩ mwenye atarĩ na otherwise ndarĩ na mbia cia kũhũthĩra no nĩ arauga atĩrĩrĩ haya ndĩna bibi no rĩngĩ ndĩramũigĩrĩria kĩ ona ũngĩkora hena andũ mena mĩgũnda no rĩmwe nĩ ũkomaga ũtarĩte wĩna mũgũnda rĩngĩ watigirio nĩ baba wanyu wakinyio itũmi nĩ makarĩ maheni rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta kĩu. Rĩu ingĩgecokia harĩa ndarĩ rĩ ndaikarĩte kũu niĩ ndingĩkorwo advice ndipendere brand ĩrĩkũ kĩo ya rũĩ mwana waku mũthĩ andũ arangĩirwo tũraguo nĩ thũ ya close no ũcio wĩtaga mũrata thaa ici avoid oversharing especially if you know you are getting into into social media yakũyana mũndũ ũmwĩhithaga icio mũkorwo mũrĩ aratongu mwĩtanie ũmũkore acingĩte harĩa arauga kuongerera cumbĩ kĩndũ gĩkĩ invest when you can. Invest when you can. Wanyita mbeca ũmenye ndũcinyitaga maica maku mothe. Rĩu juzi ndĩrarĩ na MP wa Rũnyenjes handũ obici na wanjĩraga rĩarĩ KU-rĩ nĩonekaga nginya ngigĩte mũthenya na kwendia madondo hau KM market. Which is a true story. Ũngĩthikĩrĩria mũkũrĩre ũcio MP ũcio na ngĩnjĩra Pluto niĩ mbeca icio ngiri 8 o mũthenya thaa icio na ndĩ MP icio no mũndũ ũcio nĩyakire hĩndĩ ĩyo acinyita igana nĩtũraiguana thaa ici no ũkorwo wĩ on peak of your career no ũreciria atĩ there is another peak ĩrĩa ũtikoragwo atũreterwo yake hangĩ wagũthiĩ rĩu aga kũ-invest thaa ici-rĩ na kwanja gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta kũigĩrĩra investment tondũ ũkoragwo ũkĩmenya nĩ ĩkũhĩa na nĩ ĩkuo ĩtekũhĩa na wanyita tondũ ronire ng'ania nĩ araigire bucĩrĩ na nĩaragũrire gakari rĩu kau he bomu agũthaga nau nja atĩ ũgagĩ ũkaigĩrĩra bucĩrĩ atĩ nĩ ũkũgũra gakari rĩu ekamakĩte nĩweka research rora kana idea yaku nĩ viable kũrĩa ũramĩtwara kana nĩ ĩgagũteithia igana nĩtũraiguana na mbeca icio cia content creator tondũ niĩ mbeca cia content creator niĩ njĩte proper tondũ ngĩambĩrĩria loyalty test hĩndĩ loyalty test yarĩ loyalty test banaba kũhũmũka rĩu hĩndĩ ĩyo ndaigagĩra video ithatũ mũthenya rĩu mũndũ akinyaga handũ kwanza gacibidi kau gakambaka agathiĩ tondũ maũndũ nĩ maingĩ nĩrenda kũ-invest kũndũ kũngĩ kũndũ ũngĩtinda atĩ wĩ video ũgĩshoot videos ingĩhingũra dashboard tũrĩguo nakwa thaa ici nĩũkuona he mĩeri njogaga mirioni mũnani ũyũ ũngĩ ũkagũgota guo continuous ndũraga mbeca icio ũkaũnjererea yananga ũni nĩnyonete arata akwa manauga mandiirũ na mabomu mũndũ kĩndũ areciria no kũgũra ngari no ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ kũgũra ngari nĩ njũru ona kanyita kesi ya kusema ndũkanahenio nĩ mũndũ abomu nĩũkagĩrĩra katarani ona wathiĩ handũ obici reke ngwĩre ũrĩa megũkuĩte before waingĩra na gakari okorwo maima makũhe fare ĩcenjie ĩgatuĩka nĩ ngari irekĩrĩrwo kĩ maguta umuheo ngiri ũkanengerwo 10 mwere nahenanie gũka hanini ikũhera niĩ nĩndĩkĩirwo maguta rekenjanie ma niĩ nĩguo tiga kũgũra ũgũgũrĩra ndiũka nĩtũraiguana korwo kwamba matatũ twarie marĩ
Ini kama matatu ile. Ndio kinema. Ndio kana ndio kama. Na niye ndo direct TikTok kwa atrere. Hizi ni unege milioni kumi. Na kake kila pesa hiyo yake. Ya tele sio de nyambe lege mwili mwa na tigire gari ya milioni 10. Joke kifere kikiroko. Kali ni tijero. Mimi kuna grasi milioni moja. Loan. Ina gari na milioni moja loan. Ndio kama kiona wakati kama milioni yenyewe yuko na mgodaji tafahamu wakati dibedi msiki milioni ila tukana ndipo tufanye wale basi kana nia ndio na nyumba na ina gari na pia sikana ndio milioni sika tole so kafekia mambo ya loan masokeje meroka kugura kitu gitagwo infrastructure bonds ndio koraga yenye mzitagwo treasury bonds jawazi na category Ele cita por infrastructure bonds. Não cobra thirikari nigetha ike maendeleo gwaka macukuru kima bridges na kima anyita macokere milioni cirikureaga na interest ya kita 16% per year. Ina faidia kule. Ndio na kabisa tu milioni mugwaje. Interest ile imanana bonds hizi. Ni data zile ndio. No ati bona gari. No ati bona nyumba. Naro nirorere haya ni mtu leo ile milioni 10 hadi na akati atigona nyumba peke yake oligana kile kimwe leo ndio rogathia leo your principal amount ya milioni 3 no sia yali ya mungu toro kile kile loan interest igana to igwana kugo no ali kiasi ya kosi pesa sia kusia mungu na ukikenda kuya unyoge ugatwara taito feki todo bonds icio gurete na feki icio nicio ziga operate ta security yaku kulegera pesa ndio no ucoke ndio na icio umere nyingi makonegere 70% ya milioni ili itatumia sisi yako makodaga tu kwa ndio ndio kwa serikali tunaanza kitu vijana magari kitu kitako information. Mimi nime specialize in finance because I'm a graduate wa economics. Don't they see we can operate from first year all the way. Mimi ya kitu ta ukitoka ile kizono the most expensive course. Utaruhu kuraga ego tufike kitu ta private pilot need at least 150 hours igoro na power after ku experience tunadu fly on helicopter try ndio la tutenge tu ni stora ndio masaima donana ngo rafu kama na igara ya hiyo Mirani hagasi bidira ndio kuga is close to 4.5 kuna nikiokora gari nyemuta isi yuko ambudo nyamba kwa nami ya kaiko nyama not go that all the days wewe orega content creation ni bigwa content creation ni mwisho wako nyama hali ya mbele kiroho uginyo ko ina vision uginyo ko kimenya content creation ni tudoria munene fio tiogeka na ndio hivyo ndio ni dali Kenya mambo ndio ndio mundu tolewa chest unokoreka niko ide nikareka igwa ka nikarikona kuona kwi mundu wanogire gucina tondu onete taigana yani ni uria wothe ni kapino no ihurana yuga nani kuguo ni niyo riu kwa ndikiona rimwe ndariona tondu niyo ndia kiri na ndona tukigira kiria Tanzania tondu wathi kuria ri ndakirendio Tanzania huthi Harmonize the Pluto Muthenya umwe ukongegia ndogegea subscribers ta ngiri orofu. Igana nita no ndaruta ground yako Kenya. Andũ arĩa ni megũ Kenya na rĩu a Kenya arĩa mekũrĩa pizza ndio mekũmera huo chini. Igana nita. Ndimwa ndari muno. Kitu kĩngĩ ni njĩra mũndũ if you can advertise your products wisi kanya mugika ndio rekirira ando advertisement at least roko tuno kanya mukamura advertise reke tu akoragwo ni gaku
Rĩu ningĩ ngũraga test yono kana yage kuno kana video ĩyo kĩndũ gĩtagwo ad suitability nĩ ya demonetized. Tondũ unaona ni by the like 40% of my videos zinakuwa demonetized. Akili yako. Ndio ndamenya atĩ andũ no mariona tondũ nĩ ndende vurugu mũno. Nĩkarĩ kinya ngiri magana maigana ona nĩma. Ngĩũria atĩrĩrĩ video ĩno ndĩkũndĩha. Ũthĩ nĩ ndona rĩu kaharo nĩ gacika. Nĩgero ndĩrandĩha. Kuno nginya nani ka advert kariye kuitira harĩa ngĩeditire. Ngĩgakinya ka advert gakwa ka biacara ciakwa geko ni benefit kĩ direct. Nani harĩa ndekĩra advert ya school ya forex mũrutwo mũtũreria ngiri 30. Moka 5 ngiri 50. Nĩguo video ĩrĩa ndĩandĩkire. Ndio nani ndio. Ndio kampuni ya masani ya Densi. Kampuni ya kuni kikomo dikira ka advert harĩa mahũcĩra ma kũrĩa wapi sio ki matietie masani. Role situsi ya deliver. No sina na. Because no try for. Another thing, never talk negative about a fellow influencer on social media. Ya kuna no pagero jama. Munga bonga ni ali. Toto ya makira hemo ngiru mara ko ni ngiro. Toka ulikuwa go and he will be your downfall one day. Ganani. Kai kama mundu mana go mundu kama nyose no mwana ni mwalika ni tono ni alitamare meko. Hemo ndo kalma like go. Bana wewe ni akabati no arahuka ndugu. And that person will be your downfall. Tono ile kama negative kama hii. Leo ni mundu social media kisaidia. Moja ni ndio watu wengi wanatumia. Kama ni gasto. Kama unawe kugo no. Dua getu ria juu ria mutumia. Ria muno. Unless ndio ni mutekereza ukala purchase na mundu ucio. Tunaona andu aona makirima na online. Nimeende kutanga hawa sasa ni views labda wanataka kabisa. Unless ndio ni mutekereza tukana ile nguko. Oria mundu kwa ile nguko. Nazo na oini. Kile kile avoid advertise betting. Ndio the sexuality on social media. So do not cross strike on the channel. Then why wewe ukadi kabeti unatokana TV kidogo YouTube. Wewe kila video wana egero. So nini nyone ado kimata the channel. So do kabili sie grabe kini sie beti. Beti ndio unajiuza wewe kama kimu ya pesa. Doi. Kwani hata za betting company wapi? Yona ka pesa beki malus. Kugore drama kidogo kunekera bia sie na watu hata hivi. We always give a lot of money and a lot of money, but sometimes you also put you to slavery. Ndio ndio beti kana ni kugoga ni kugoga ngombe. Kugore tukana ni beti because kuna kwa hizo regulations za YouTube. Mimi ndio hiyo strike. Nigera amenye beti mtijega. Ranita, bravo muniani ate channel. No todo na connection kidogo siendo ya itapata CMA this guys akina Ziki akina Sundu able to kumisolve 24 hours. Channel ni siura kana ni mwana ndio utakusiri traces zote. Unless ukoni wewe na nikio atariwa ndio ingia ni channel mimi ni go stream live. Na mimi sisi ya moto ile. Ukoro we advised usijio paritie channel. Hano nekira ni channel yake. Aliye Utile mudu wana nekira channel yake. Ushapatiana. Ndio kuna kila pia cheka. Nema. Ndiki kwa mudu to yake kusandure. Ndikule ndo ukoraga yani uko channel yako ile ingia tuge tufeza tuega. Mabara nyita milioni isi 10. Bigara twanyita. Nitore yoga 30% ya channel yako kaida kama ya keta tu. Alafu ukuma he 70% ile. Togo timia tano bia 75% kulika milioni isi 10 tu kunegelile. Twanyita na wewe yake 35 mungi. Muruse mko na greta milioni kama mamatira mtaikia. Kana mtu yuko kutoka ukiwa kwa radio, ndio sema hivyo.
Baidhi ukiona rĩngĩ wĩna project ũrenda gwaka rĩ, nyũmba nĩ ya milioni 5 rĩ, na rĩngĩ ũgaki milioni 5 thutha wa mĩaka 5 YouTube rĩ, na he mũndũ ũngĩkũnengera rĩ, na egũgwĩtia kĩndũ ta 20% kana 30% rĩ, na ndaragwĩtia title kana logbook ya ngari rĩ, aragwĩtia channel. Ũkĩgĩ form channel ũgĩkando makana maheri ũkĩhũthĩra ĩno gũkũrie rĩ, twarie indo. Anyway, kĩndũ kĩngĩ korwo wĩna advisors na gũkũ advice ũrĩa kũhũthĩra mbia ciaku na nginya maũndũ marĩa gwĩka social media, especially when you're gũtangulia nanyita kaũndũ kangĩ korwo gĩri gũkorwo ũmwĩkirĩtie. Niĩ kĩrĩa kĩendaga kagi na Gĩkũyũ aingĩ rĩ, aingĩ makorwo mokĩte biacara ya gũcangithia. Kĩrĩ kanduaga mũno, aingĩ aingĩ makorwo biacara-inĩ ya gũcangithia. Niĩ nĩ ndathiĩ Machakos, mũtumia warĩtwo nĩ Ngarĩ, guoko na harĩ igũrũ, ũthiaga na mũirĩtu ũcio. Niĩ ngahũrĩrwo thimũ ngĩrwo mũndũ wĩna story, wanyita ĩnjĩkaga royal test. Na nĩ ndagũteithia rĩ, ndigũtinda ngĩkwĩra andũ macange. Wanyita nĩgũria ngorora ũhoti waku harĩa nginyĩte nĩma. Rĩu children's home ĩkoragwo ĩna ciana 52 koragwo kawaga. Nĩ ndarĩkũcia ta maita merĩ matatũ. Ndarĩkia na igũrũ nderĩria andũ macange. Karisti kuma igũrũ rĩ, ndarutĩte nyingĩ ta magana maigana? Magana merĩ. Nĩ tũrathiĩ kũruga, no irio iria mũndũ ũrĩa arĩa ũkona nĩ magana merĩ make karĩa. Koguo no gĩũkaga nĩkĩo no kũrutaga ciake. Aya, ngĩthiĩ Machakos. Mũndũ ndakĩrũmĩtwo nĩ akiuga niĩ ga story karĩa ndaheirwo rĩ, aimaga Mombatha akĩheo lift nĩ andũ ya marori. Mendaga gũkoma nake. Akĩrega makĩmũikĩria nja hau mũtitũ wa ndege. Akĩgucio nĩ Ngarĩ kana ciĩko. Mũndũ akaigua rĩngĩ mũirĩtu ũcio rĩngĩ arĩa mekaga icio manamwĩkĩra. Akĩrũmwo guoko na akĩrũmwo ritho nĩ Ngarĩ. Tigamwe na akarega biũ hau ũguo. Na niĩ nginya tũkĩoya rĩu nginya mũthuri wake nĩ aratũadvise atĩrĩrĩ, twĩkai kerũ tũrĩnjĩcite tũmũcangithĩrie mbeca na maũndũ ta macio. Hĩndĩ ĩyo ndirĩ na interest na mbeca ciake iria ciuga atĩa igũcangwo. Tũyamũ aya rĩu namba ĩyo nĩyakinyire handũ ĩgĩkorwo Ngai na a problem. Sijui kama ni Safaricom walifunga ama wakafanya nini. Rĩu andũ maroria comment section ni namba immediately gwĩka atĩ heana namba yaku. Tondũ ĩrĩa rĩ, either nĩ ta ihũrire M-Pesa kana ndĩreka atĩa. Haya, andũ acio rĩ, mathire Safaricom makiuga atĩrĩrĩ, atĩ mũirĩtu ũcio atĩ hena thibitarĩ nĩ athiaga wiki Wednesday, anga nĩ athiaga gwĩkwo nduthi ciĩtagwo atĩa gũcimwo cells, na atũmagĩra 70 o mũthenya, anga nĩ ndĩmũigĩire mbeca. Safaricom ikĩiga ciringi 170 kuma M-Pesa-inĩ yakwa, na mbeca iria ciatũmĩtwo nĩ andũ ciarĩ ciringi 30. Ngĩhũrĩra Safaricom kũmera macoki mbeca ciakwa, matiacoki. Appeal back. Tondũ andũ mathire na documentation, yani ona ndũramenya nĩ ta atĩa. Kiũndũ kĩa ngoma, kiũndũ. Halafu rĩ, na no ta Ngai-rĩ, interview-inĩ ĩyo rĩ, nĩagwetaga kĩrĩa andũ angĩ manamwĩkithia interview. Rĩu akauga atĩrĩrĩ interview-inĩ, atĩ sijui he mũndũ wandũmĩire $8,000 ĩyo nĩ milioni na atĩ makĩrĩa mbia ciakwa. Very known people mekaga interviews. Na nĩ ũndũ wa gĩtĩo rĩ, nĩ ndaeditaga video ĩyo rĩ, nĩ ndarutĩte kũrĩa guothe ugaga atĩa. Rĩu niĩ ngiuga ta reke njarie andũ aya. Njugaga nĩ mbia ciĩno marĩrĩka atĩ tũracema na mũndũ wakwĩra we. Nĩgetha ũkĩmwĩkĩra interview ĩkirie atĩ ũthiaga nyũmba magĩikara ihiga rĩ, magathiĩ nyũmba ya mabati ĩkarutwo indo ciothe magekĩra itigiri cia plastic na tũindo harĩa na kamatĩrĩci gakaigwo harĩa. Rĩu wathiĩ rĩ ũtwara gũkũ, mwarĩkia interview na andũ macangĩrwo rĩ, makainũka kwao. Ĩga nĩ tũraigua nĩtuonaga mostly andũ aingĩ a gũcangithia. Mohoro maya mothe macokaga kũmaumata thutha. Nĩũĩ nĩkĩ? Ũtakĩũĩ mũndũ ũracangithia kana nĩ maheni. Andũ acio makĩrĩ biacara.
Nĩiguaga biacara. Tuko twĩkĩrĩte to nginya ũthiĩ ũgacangithie mbeca nĩgetha tuone mbeca especially wĩkĩra content creation-inĩ tondũ andũ mahũraga mathabu ma tondũ mbeca cirĩaga Ngai nĩ mwega mũno. Wakora mũndũ mũrwaru genuinely ngoro-inĩ yake kuuga mũcangithie milioni ĩmwe ya cancer ciacangithia wamũnengera matano warĩa matano Ngai nĩ ũtũraga mũno matano macio rĩngĩ cancer ĩyo no ĩgagũcoka thutha we. Kuna wote kulia pesa ciaku wiganire na wonjorithia icio ri no ndio kirathimo kiri igana turaiguana ikani muno thank you ni ndani. Haya, tumpigie makofi tafadhali. Haya, na nitũikarĩre thĩ mũno tũrũgame hani. Haya, na gĩkogwo Lois Mwangi harĩa ũrĩ ũko ũkĩharĩria na DJ